Thoko-inĩ ya City Market gũkũ Nairobi, thũgũrĩ ya wendia wa mahũa yambĩrĩirie kĩroko tene, mũhatĩkano wa agũri ũkĩoneka kuma kona ciothe. Kaigana ho nĩ mwaka wa gatano taici Valentines. Gũtigũkoretwo gwĩ kũru, no mwaka ũyũ wĩ slow, no wĩ busy, yani iko aieleweki ndiramenyeka, no nĩ ĩronekana nĩ gũkorwo ĩ busy mathaa ma hwaĩ-inĩ. Mũthĩ wa Valentines nĩguo mũthenya ũrĩa kwendagio mahũa maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, na kũrĩ onjoria thoko-inĩ ĩno, ũmũthĩ kahũa kao kauma keru. Taga water bouquet nĩ ihũa rĩrĩa rĩkoragwo rĩa bata mũno, to rĩkoragwo na vase ĩrĩa ĩkoragwo na maĩ, na ihũa rĩu rĩgakorwo rĩ well fed na rĩgaikara rĩ fresh ihinda inene mũno. Kũringana na Philip, thoko ya mahũa matune nĩyo ĩkoragwo igũrũ ihinda rĩrĩ, ona kũhana ũguo akiuga mahũa maya nĩ manyihĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Twĩna challenges cia gũkorwo red roses iria twĩnacio thĩinĩ wa bũrũri witũ citironekana na bei njega mahinda maya ma Valentines, no tũkamake profit nini, tũkaiganĩra ũguo na andũ magakena. Mahũa mena goro mũno. Nĩ harĩ itangiuga twagũra atĩa kamera-inĩ matigagĩũke tokorwo maigue bei moke mambie kuga atĩa rĩ, no stem ĩmwe rĩ thaa ici ũguo rĩ nĩ igana rĩmwe ta gaka, nĩ igana rĩmwe. Ũmũthĩ ona atwarithia a bodaboda matinda wĩra wa kumagaria mahũa na iheo ngũrani icigo-inĩ ngũrani cia Nairobi na matũra mangĩ marĩa marigicĩirie. Delivery na cost kulingana na distance yenye unaenda. Kama Thika tunaweza lipisha 1,200, Ruiru tunalipisha 800, within Thika Road hapa karibu Githurai, TRM tunalipisha 500. Nĩ mararuta order ciao, tukamaneanĩra harĩa mũndũ arenda na andũ makaigua marĩ akenu na maka-appreciate mũno, na andũ nĩ akenu na njĩra nene. Thibitarĩ-inĩ wa Pumwani, atumia arĩa mahetwo ciana mauma na ihinda rĩa mwanya magĩtugwo iheo kuma kũrĩ gĩkundi kĩa atumia atongoria arĩa megũtongoretio nĩ MCA wa Gũthukio Cecilia Wairimu. Service delivery haha rĩ nĩ tuona ĩ njega, andũ mahetwo ciana ciao, andũ mena afya, nĩ mararĩa irio na gũtirĩ ũndũ matareka. Njuge ithuothe tũrĩ atumia nĩ tũgĩe na wendo mũnene mũno, nĩ ithuothe tũrĩ atumia nĩ tũgĩe kũnyitĩrĩra atumia arĩa angĩ. Ũngĩaga kũnyitĩrĩra mũtumia ũcio ũngĩ rĩ, ona harĩa ũrũgamĩte ndũkona mũndũ ũngĩ, ciana ciitũ itikoragwo cia andũ a kũmanyitĩrĩra. Atumia aya oho makĩranĩra gũteithĩrĩria kũrĩha ngarama ya thibitarĩ kũrĩ atumia arĩa mahetwo ciana no matiandĩkithĩtio na SHA nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Ũmũthĩ gũkenera na atumia arĩa angĩ mahetwo ciana haha, na nĩtwagĩkora andũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ marĩ agima mahetwo ciana nĩ aga mwĩrĩ, angĩ mahetwo ciana no matirĩ na njĩra ciao cia kuma tondũ angĩ nĩ underage, na nĩtũkĩoĩ underage ndũngĩhota gũkĩregister SHA, no nĩtwakĩrwo nĩ magũtungatwo na njĩra ya mwanya magĩe na andũ special. So wamama tuongelesha watoto wetu, tujue venye tunaweza waongelesha wasizae kama miaka zijafika, na kama wale pia miaka zimefika, mimi kama mama na waomba wamama tuongeleshe watoto wetu wachukue vitambulisho vilivyo na waende wachukue kura. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũmbunge mũtumia Faith Gitau nĩ atongoririe mũcemanio wa gĩkundi kĩa atumia arĩa mamũkĩrire o mũndũ ihũa arĩ ta njĩra ya kũmonia wendo. Mwĩkire tukumwĩra nĩ ndĩmwendete. Hau nĩ hega. Ndĩmwendete na ngoro yakwa yothe. Twĩ hamwe. Tigire ciana ciake angĩheire mahũa, atiga andũ ake angĩheire mahũa endete, oka nĩgetha atũhe ihũa rĩu rĩa wendo. Ũguo na ithuĩ nĩ tũkenete nĩ tondũ nĩ atuonetie wendo mũnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagũngena wa Wandĩrũ.